Ukai muone oria Ngai ekite. Maundu maria ekagĩra andũ ake matikĩrĩ ma kũmakania. Agarũrire iria rĩgĩtuĩka thĩ nyũmũ, nao andũ makĩhĩtũkĩra kũu maĩ-inĩ na magũrũ. Ukai tũmũkenere. Kei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho we ũtwĩkagĩra maũndũ ma kũgegania. O we ũtũnyitagĩra na guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya mũno, na ũgatwĩtĩkĩria tũgũkuhĩrĩria nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũrũ waku wa mũmwe Kristo. Tũrathime mahinda-inĩ maya Mwathani, twĩrirĩirie kwarĩrio nĩwe, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe rũciinĩ rwega mbere-inĩ ya Ngai, na nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kũrathimwo tũkĩarĩrio nĩwe. Ithoma ritũ rĩa mbere kuma thĩinĩ wa Ezekieli 36, na nĩ ngũthoma mũhari wa 26 kinya wa 27. Nĩ ngamũhe ngoro njerũ na njĩkĩre roho mwerũ thĩinĩ wanyu. Nĩ ngamũheria ngoro yanyu ya ihiga, ndĩmũhe ngoro ya nyama. Nĩ ngekĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, na ndũme mũrũmagĩrĩre watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, na mũmenyagĩrĩre kũrũmia mawatho makwa. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuuma Mathayo 13, ngũthoma mũhari wa mbere kinya wa 6. Mũthenya oro ũcio-rĩ, Jesu nĩoimire nyũmba agĩthiĩ agĩikara thĩ hũgũrũ-inĩ cia iria. Ikundi cia andũ aingĩ mũno ikĩũngana harĩa arĩ, nginya igĩtũma atonye gatarũ, na agĩikara thĩ thĩinĩ wayo, na andũ acio othe makĩrũgama hũgũrũ-inĩ cia iria. Nake akĩmaruta maũndũ maingĩ ma ngerekano, akĩmera atĩrĩ, mũrĩmi nĩoimagarire akahure mbeũ, na rĩrĩa ahuraga mbeũ icio-rĩ, ĩmwe ĩkĩgwa mũkĩra-inĩ wa njĩra, nacio nyoni igĩũka igĩciria. Ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ kũrĩa gũtarĩ na tĩĩri mũingĩ, nacio ikĩmera o narua tondũ tĩĩri ndwarĩ mũriku. Na hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarire rĩgĩcina mĩmera ĩyo, nayo ĩkĩũma tondũ ndĩarĩ na mĩri. Ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ngoro ĩiguaga nĩyo ĩkinyũkagia. Nĩhonoketio nĩ Mwathani na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro. Thimũ ĩrĩa Mwathani atũhete thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia na mbere. Rĩrĩa Ngai aragia na ciana cia Isiraeli, akĩmahe kĩĩrĩgĩro kĩerũ gĩa gũtwarana nao, gũkinyũkanĩria nao, kũmacokereria na kũmahe mũtũrĩre mwerũ. Ambĩrĩirie na kũmera atĩ nĩekũmahe ngoro, nĩekũmaitĩrĩria roho wake, amahe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciake cionage ha kũhurũka, na nĩgetha matongoragio nĩ kĩrĩra gĩake na mũgambo wake. Ũndũ wa mbere rĩrĩa mũndũ ekwenda gũthiĩ na mbere na gũkinyũkia mũtũrĩre-inĩ, twambagĩrĩra na ũhoro wa gũkorwo tũtongoretio kana tũgĩthikĩrĩria Ngai. Nĩ raithi mũno mwĩrĩ gũkinyũkia rĩrĩa ũtarĩ na ũru. Ona gũkinyũkia gũkaga kwĩrehete na njĩra ya ndũire kana njĩra ya kawaida. No hingo ciothe gũkinyũkia kwa ngoro ya mũndũ na meciria ma mũndũ ti ũndũ mũhũthũ.
no nginya rĩrĩa mũndũ egũkũra mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho akorwo na ngoro ĩkũhehenjeka mbere-inĩ ya Ngai. Tondũ ngoro ĩrĩa yothe ĩtahehenjekaga na ĩtathikagĩrĩria Ngai ndĩhotaga gũkũra. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kwĩrirĩria naguo, kwĩ mũndũ wothe wendete gũkũra na kuma harĩa arĩ akinyũkie ikinya rĩngĩ, no twambire na kwĩrirĩria kũgĩa na ngoro ĩno njororo ta nyama, ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ Roho wa Ngai, kinya nĩĩharĩrĩirie gũthikĩrĩria na kũrũmĩrĩra Ngai. Thĩinĩ wa ciugo citũ iria twathoma thĩinĩ wa buku ya ithoma ritũ rĩa kerĩ twathoma thĩinĩ wa buku ya Mathayo, Jesũ aheanaga ũhoro wa ngerekano ya mũrĩmi woimagarire kũhura mbeũ. Ona tũtagũthoma ngerekano yothe, nĩ twathoma kuma mũhari wa mbere kinya wa gatano ũhoro wa mbeũ imwe ciagũire bara-inĩ na ingĩ ciagũire ihinga-inĩ rũnyanjara-inĩ, na mbegũ icio itigana gũkũra tondũ itiarĩ na ha gũkũrĩra, thĩ nĩ nyũmũ mũno. Thĩinĩ wa barabara nĩ kũmũ na thĩinĩ wa ihiga nĩ kũmũ. Ici cia barabara ciarĩirwo na ihenya mũno nĩ nyoni, na ici cia ihiga-inĩ ona ciamera itigana gũkũra. Ũhoro wa ũrĩa mũndũ amũkagĩra kiugo kĩa Ngai wĩ bata mũno kũmũteithia kuma harĩa arĩ nĩgetha akinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. No tũigue kiugo kĩmwe, mũndũ ũngĩkĩmũtindĩkia kũre mũno na agacĩre, no ngĩkĩmũtige harĩa arĩ, tondũ o kiugo kĩu ndanagĩa na ngoro ya gũgĩtĩkĩra na gĩtinagĩa na maciaro. Na nĩ tũguo ũhoro wa gũkinyũkia ta ũrĩa Ngai endete makinya ma na mbere, no twambĩrĩire na kwĩyũria njĩra ĩrĩa twamũkagĩra mũgambo wa Ngai naguo, na twĩrirĩrie mũno kũiyũrwo nĩ Roho wa Ngai ũrĩa ũhehenjaga ngoro citũ cigatiga gũtuĩka ihigĩ cia ihiga, igatuĩka ngoro cia nyama, ngoro ciĩharĩirie kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya Ngai, na tũgetĩkĩra gũtongorio nĩ kĩrĩra gĩake nĩgetha tũtuĩke kĩrĩa Ngai endete. Ngai atũkuĩire meciria mega na gacĩra karĩa tũngĩgerera nĩgetha tũkinyĩre meciria macio mega ma Ngai nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩake na njĩra ya kũmũthikĩrĩria na kũmũigua. Ngoro yakwa na yaku nĩgetha ciambĩrĩrie rũgendo rwega rwa kũrũmĩrĩra Ngai, rwa gũtwarana na Ngai, no nginya twambĩrĩrie na kwĩhenjeka na kwĩrirĩria kũnene atĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũrĩ andũ a gũthikĩrĩria Ngai na gũtongorio nĩ mũgambo wake, tondũ mũgambo wa Ngai nĩguo tũtuaga. Mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũtindĩkagwo nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũmbĩtwo, nayo ngoro ya mũndũ ĩkinyũkagia rĩrĩa ĩiyũirwo kana ĩtongoretio nĩ Roho wa Ngai. Hinya wa Roho wa Ngai nĩguo tũmaga tume harĩa tũrĩ tũrorete na kũrĩa Ngai arenda, na tondũ nĩ harĩa tũrĩ na nĩ harĩa Ngai angĩenda tũkorwo, gũkinya harĩa Ngai arenda, no twĩtĩkire tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai agĩtũhehenja nĩgetha tũhote gũthikĩrĩria Ngai agĩtũtwara harĩa endete tũkorwo.
kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka, ũndũ wa mbere wa kwĩrirĩria kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũndũ wa kwambĩrĩria naguo akorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere, twambĩrĩrie na gũkorwo tũkũrĩte ũhoro-inĩ wa gũthikĩrĩria na gwĩka wendi wa Ngai na meciria na mũtũrĩre witũ. Maũndũ marĩa mothe Ngai aigĩte mbere-inĩ itũ, twamũrũmĩrĩra, twamũthikĩrĩria, twamũtegera matũ, nĩ tũkũmakinyĩra. Mũgambo wa Roho wake nĩguo tongoragia ngoro citũ gũkinya harĩa Ngai arenda tũkinye. Ngoro ĩiguaga Ngai, noyo ngoro ĩrĩa ĩhotaga gũkinyũkia ĩrorete na mbere. Nĩyo ngoro ĩrĩa ĩkũraga, nĩyo ngoro ĩrĩa ĩgĩaga na maciaro, nĩyo ngoro ĩrĩa yumaga kuma riri ũmwe ĩgatonya riri ũrĩa ũngĩ. Tũngĩthikĩrĩria na ngoro citũ ciĩrirĩria gũthikĩrĩria Ngai, no tũhote kuma harĩa tũrĩ tũthiĩ harĩa Ngai angĩenda tũkorwo. Ngoro ĩrĩa ĩiguaga Ngai, ngoro ĩrĩa ĩthikagĩrĩria Ngai, noyo ngoro ĩrĩa ĩngĩhota gũkinyũkia. Mwathani amũrathime. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũndũ wa bata mũno, ti ngoro ĩrĩa ĩkũiguaga noyo ngoro ĩrĩa ĩhotaga gũthiĩ na mbere. Tũkũhoya ũtũiyũrie Roho waku Mũtheru, ũtũhe ngoro ĩyo njororo ta nyama, ĩyo ĩiguaga na ĩgathĩkĩra kiugo gĩaku, ngoro ĩrirĩirie gũkinyũkia na mbere. Nĩyo tũkwĩrirĩria arĩ ũndũ wa mbere kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Twĩrathimĩre Mwathani, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.